Twakwambararia mũno Ngai witũ na twakũnenehia nĩ tondũ wa tha ciaku, ona nĩ tondũ wa hinya waku na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani. Watwĩhokera ndagĩka ĩno nĩgetha twambararie rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Watwambararia ndagĩka ĩno nĩgetha tũnenehie rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru mũthamaki wa athamaki. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rũcinĩ rũrũ Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre kũhonokia mĩrĩ ĩno itũ, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma tũhote kũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku. Nĩ tũtuaga matua ma kũhonoka no mĩĩrĩ ĩno ĩgatũhatĩrĩria tũgekora mawĩhia-inĩ na mawaganu-inĩ. No tũrekere, no tũthambie na ũtũtherie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Jehova, kwĩrirĩria gwitũ na wendi witũ nĩ tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, na tũtũre tũmenyereire kiugo gĩaku na tũtũre tũmenyereire maathani maku Ngai. Nĩ wega mĩĩrĩ ĩno yage kuuna maathani maku, Nĩ wega mĩĩrĩ ĩno yage kwĩrirĩria maũndũ ma gũkũ thĩ marĩa marĩ ma gũthira. No nĩmo ĩĩriragĩria na nĩmo yendete. Na ithuĩ nĩtũkũũrĩte mĩĩrĩ ĩno na tũgatua matua mega na marũmu, ma kuuma waganu-inĩ na kuuma mehia-inĩ na kuuma ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Nĩtũherete mawĩhia na mawaganu maitũ Ngai kĩgongona kĩa ma. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩũrĩ hinya o na nĩũrĩ ũhoti. Jesu we mũthamaki wa athamaki, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, thamakĩra meciria maya maitũ, thamakĩra ngoro ici citũ ona mĩĩrĩ ĩno itũ, nĩgetha tũhote gũtua matua mega na marũmu ma kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ Mwathani, ona mĩĩrĩ ĩno ĩhote gũthũra mehia na kũnyarara wara wa tha wa Caitani, ona kũnyarara mĩhianano yothe. Tũiguĩrĩre tha Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nyita guoko gwaku na guoko gwaku Ngai nĩ tondũ nĩ kũiyũrĩtwo nĩ wega mũingĩ, na gũkaiyũrwo nĩ ũtugi mũingĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ kũmenyagĩrĩra na nĩ kũnyitagĩrĩra Ngai kĩgongona kĩa ma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki mũnene wa anene. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani Ngai kĩgongona kĩa ma, we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga, na we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe rũcinĩ rũrũ Mwathani Ngai kĩgongona kĩa ma ngĩkũria ũndekere mawĩhia na mawaganu makwa. Njiguĩrĩra tha nĩgetha hote kũrũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Njiguĩrĩra tha nĩgetha hote kwarĩria andũ aku. Thambia there na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Na weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wambararaga gũkũ thĩ guothe na ũkambarara matu-inĩ. We ũnenehaga gũkũ thĩ na ũkaneneha na ũkambarara matu na ũkaneneha matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. We nĩwe Ngai mwĩhoko witũ. Rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani twagũtũgĩria mũno, twakũnenehia mũno nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Twahoya gũtherio ngoro citũ na meciria maitũ. Twahoya gũtherio mĩĩrĩ ĩno itũ. Tũngiuga tũtirĩ na mawaganu na tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na kiugo gĩaku nĩ gĩkwaga thĩinĩ witũ. Tũtigaine Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Tũrĩ andũ ehia, mũthamaki wa athamaki. Tũrĩ andũ matigĩtie Ngai kũrĩ andũ tũrĩ andũ matakinyanĩrĩtie ithimi. No tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, tũririkane we mũthamaki wa athamaki. Tũririkane we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũhoti. Twĩ moko-inĩ maku. Rũcinĩ rũrũ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Njiguĩrĩra tha, nĩ tondũ niĩ nĩ niĩ ũthurĩte na ũkaamũra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, njarĩrie kĩrĩndĩ gĩkĩ. Mũthamaki, wĩra ũrĩa ũheete no ũcio tu wa kũmaarĩria, na kwanĩrĩra na kuuga ũhoro wa gũũka gwaku, na kũmeera matikainamĩrĩre mĩhianano na matikahoe ngai ng'eni. Hotithia kwanĩrĩra mũno na ndĩmeere mĩhianano ti ngai. Hotithia kwanĩrĩra mũno na ndĩmeere kanitha nĩ ũragĩra, Mahinda maya ma ithirĩro na mahinda maya mogwati, mahinda maya andũ mariũngĩte ũũ na ũũ, no Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Reke tũkindĩrie wega kiugo-inĩ gĩaku, Na tũkindĩrie wega ũrutani-inĩ waku, nĩgetha ũgatũhe muoyo wa tene na tene. Na twagũtaũkwo Mwathani, tũmenye ũrĩa wendaga na ũrĩa ũtariĩ, nĩ tũgũkena mũno na tũkwĩre nĩ wagĩrĩire Ngai. Nĩ tũgũkena mũno na tũkwambararie, nĩ tondũ maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai ũhoti witũ, wĩ Ngai hinya witũ. Wee Mũthamaki, ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, kĩrĩa gĩothe ndĩrahũthĩra nĩgetha gĩkinyie mũgambo waku, ndĩgĩtheretie na ngakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngetia mwaki wa Roho Mũtheru, ũrĩa ũrutanaga na ũrĩa ũheanaga ũũgĩ, nĩgetha ũũgĩ na ũmenyo ikorwo ciumĩte guoko-inĩ gwaku, kũrĩa gũtatoragio nĩ mbaara, kũrĩa kũrũaga na gũkahootana. Nĩ thengiũ nĩ kũrũĩrĩra mĩĩrĩ ĩno itũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtũtigithũkania na mawaganu ma mĩthemba yothe. Nĩ thengiũ nĩ gũtwarahũra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũgetaũkwo na tũkemenya. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jehova Ngai, Mũthamaki wa athamaki, ũnene nĩ waku na ũtugi nĩ waku. Nĩ wega ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana cia ngenge aya tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja o na marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Aya Mwathani ũmathurĩte na ũkamaamũra na ũkamehokera wĩra ũyũ nĩgetha marũgamie wĩra waku kĩũmbe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra wee Ngai wa igũrũ. Ti-itherũ angĩ nĩmatuĩkĩte itugĩ njega na itugĩ njathĩki, na nĩmarutĩte wĩra waku ũrĩa wagĩrĩire. Nĩmagwathĩkĩire, Mwathani. Ndaria kĩrathimo na ũtugi waku igũrũ rĩao, na ndaria wĩhokeku waku igũrũ rĩao. Na tondũ nĩũrĩ tha na nĩũrĩ hinya mũingĩ, Mwathani, wĩgoocithie na wĩonanie igũrũ rĩa mũikarĩre na mũtũũrĩre wao. Arĩa me mawĩra-inĩ na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ, marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja. Ndaria ũgitĩri waku Mwathani, ndaria kũhotanĩrwo nĩwe, na ndaria hinya waku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Arĩa marũgamĩte wega kiugo-inĩ gĩaku maririkane, arĩa moimĩte njĩra-inĩ ciaku macokie njĩra-inĩ ciaku, nĩgetha Jehova mũnene wa ita ũmeke maũndũ manene. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai witũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũrĩa andũ aya aku marutaga. Nĩ marutaga mawĩra maritũ, nĩ marutaga biacara. Mĩciĩ-inĩ yao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩayo. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku, Ngai, handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ Shaitani. Na ndamahitha guoko-inĩ gwaku, Ngai, nĩgetha kũmamenyerere na kũmagitĩre. Nĩ wega, nĩ tondũ nĩ kũiyũrĩtwo nĩ tha. Guoko gwaku nĩ kũũĩ gũtungumania na nĩ kũũĩ gũtiira wega. Reke gũtiire wega maũndũ ma andũ aku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Aya nĩ mehokekete, Mwathani, na icunjĩ cia ikũmi, makehokeka na mĩhothi ya kawaida, o na makehokeka na magongona, Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Jesu, Mũthamaki wa athamaki, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũmahotanĩire nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũmarathimĩte na mawĩra na mabiacara nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũmahotanĩire na indo cia kũruta kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Twĩ moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ thengiũ na tũkĩmwĩra na tũgĩkwĩra ũhotani nĩ waku. Nĩ ũmaririkanĩte Ngai. Mawĩra mao ndamairigĩra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai wakwa Mwathani wakwa maririkane na ũmatoranĩrie. Arĩa mageragĩra maruo-inĩ mawĩra-inĩ kũrĩa marutaga. Jehova hotanĩra ngoro ciao na meciria mao. Mekĩre hinya nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhotani. Marũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhotani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Ngai wa igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, Mũnene wa anene. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma ũtuĩte itugĩ na ũtuĩte amenyereri a wĩra waku thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũmakuithĩtie mũrigo nĩ tondũ wa wendo, ũmakuithĩtie mũrigo ũĩ nĩ mekũhota. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao, ndaria ũhotani waku igũrũ rĩao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngĩtĩkia we nĩwe ũtoranagĩria andũ arĩa marĩ aku. Ririkana arĩa marĩ na maruo Mwathani, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Mathengerie ruo rũrũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, project ciothe iria tũrĩ nacio moko-inĩ maitũ, Wĩra wothe ũrĩa tũharĩrĩirie kũruta wa gũkũgocithia Ngai na wa gũgũtĩithia, mũndũ wothe wĩna project mũthamaki wa thamaki, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa project ĩno. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama marĩ na project itiganĩte me moko-inĩ maku. Ona arĩa marĩ na marũni gũtirĩ mũndũ ũgũtahwo nĩ rũni. Ona arĩa marorete kuoya marũni gũtirĩ mũndũ ũgatahwo nĩ rũni. Marũni maya nĩ mekũrĩhĩka nĩ tondũ metĩirio nĩ andũ aku me kĩgongona-inĩ gĩaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ twarega roho wa gũtahwo mĩciĩ itũ, nĩ twarega roho wa gũtahwo mĩgũnda itũ, nĩ twarega roho wothe wa gũtahwo ngari citũ, nĩ twarega roho wa gũtahwo nyũmba citũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahanda marũni maitũ mothe marĩa twĩ namo guoko-inĩ gwaku. Tũrũĩrĩre Ngai na ũtũhotanĩre marũni-inĩ maya. Tũrũĩrĩre Ngai na ũtũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ririkana Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tuoete nĩgetha tũgacĩrithie wĩra waku. Tuoete nĩgetha wĩra waku ũthereme na ũnenehe, na ũtũũro witũ ũgacĩre wĩ moko-inĩ maku. Na theria meciria ma andũ arĩa othe mateng'eretio nĩ marũni, Jehova ndamahitha guoko-inĩ gwaku. Marĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma tũtungate na wĩke maũndũ ma kwĩgocithia, nĩ tondũ wee nĩwe Ngai. Marũni mothe Mwathani ndamahanda kĩgongona-inĩ gĩaku. Ngai wakwa Mwathani wakwa mathirĩ maitũ mothe ndamahanda kĩgongona-inĩ gĩaku. Jehova tũrũĩrĩre na ũtũhotanĩre. Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, ndũkanareke tuorotwo kana mathĩgĩrĩrie gũka nyũmba-inĩ citũ gũtũtaha Mwathani, nĩ tondũ atahani, Ngai wakwa Mwathani wakwa, no ũmaneane moko-inĩ maitũ, no ndũkareke tũhotithie, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio mũno. Rũcinĩ rũrũ Mwathani twĩ moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra wĩtĩkĩre kwambanĩrĩria hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndũkareke tũconoke wĩra-inĩ ũyũ Ngai. Ndũkanatũime muoyo wa tene na tene. Ndũkanariganĩrwo nĩ ithuĩ ũkĩgĩra kanitha waku. Mũthamaki ndũkanariganĩrwo nĩ niĩ. Ndũkanariganĩrwo nĩ athuri aya. Ndũkanariganĩrwo nĩ atumia aya, anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Aya marutĩte wĩra mũritũ wa kũrũgama na kĩgongona gĩkĩ. Jehova ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Tũririkane tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũririkane tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũhotanĩre tu nĩ tondũ wĩ mũhotani. Ngai mũigua tha tũiguĩrĩre tha. Wone ngoro citũ ũrĩa ciĩrirĩirie na igakũnyotera mũno. Na o ta ũrĩa thwariga yanagĩria ithima cia maĩ werũ-inĩ, noguo ngoro citũ ikũnyoteire Mwathani. Noguo ngoro citũ ikwĩrirĩirie. Jehova twĩ moko-inĩ maku. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, tũririkane na ũtũhotanĩre. Thĩ ĩno nĩ ĩtũkagĩrĩra na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Mwathani tũhithe na ũtũrũĩrĩre, tũhithe na ũtũhotanĩre. Eheria mbara ciothe thĩinĩ witũ, eheria ũru wothe thĩinĩ witũ. Ngai kĩgongona kĩa ma tũririkane. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Arĩa megũthagathagĩte gũtahwo mũthenya wa ũmũthĩ, gũtirĩ mũndũ ũgũtahwo nĩ auctioneers. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na arĩa matahĩtwo indo ciao icoke moko-inĩ mao, tondũ nĩ ũrĩ tha Mwathani tũiguĩrĩre tha, twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai tũrĩhĩre mathirĩ marĩa twĩ namo, tũrĩhĩre mathirĩ maya Jehova, tũririkane Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũririkane Ngai kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, kĩgongona kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tũririkane no tũtoranĩrie. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani. Ithuĩ tũtirĩ hinya na tũtirĩ ũũgĩ na tũtirĩ ũmenyi, no kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru nĩatũhotithĩtie tu o gũgwĩta Ngai witũ, na gũkwĩra na mũgambo mũnene, tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali. Kũrĩa twanakũhĩtĩria tũtekũmenya tũiguĩrĩre tha, tũrekere tu mawĩhia na mawaganu maitũ. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, twĩ moko-inĩ maku Mũthamaki. Nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Jehova tũhonokie, tũrute waganu-inĩ, tũrute ũũru-inĩ, tũrute mbaara-inĩ cia mĩthemba yothe, nĩgetha twanĩrĩre na tuge wĩ Ngai, na thĩ ĩno ĩigue na ĩmenye. Ithuĩ tũtikũingĩra ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, tũtikũingĩra ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, tũtikũingĩra ũhoi-inĩ wa mĩhianano, tũtikũingĩra igongona-inĩ cia masturbation, tuohore ũmaraya-inĩ, tuohore ũtharia-inĩ, tuohore ũici-inĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tuohore maũndũ-inĩ maya mothe ma gũcumĩkĩra indo ciene. Jehova Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, wee nĩwe tũgũtũũra tũinamĩrĩire, na tuuge gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Thĩ ĩno nĩĩigue na ĩmenye, Jehova mũnene wa ita nĩwe Ngai. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩwe mũthamaki wa athamaki. Na rĩu aikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Jire, nĩ tondũ nĩ ararĩkirie wĩra gũkũ mũhuro wa riũa. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ wega nĩ mbara iria Jesu ũrahotanire nĩ tondũ wakwa kĩũmbe. Mbara ici ciothe na kũnyarirwo gũkũ, ũranyaririrwo nĩ tondũ wakwa. Ũranyaririrwo nĩ meciria maya makwa. Ũranyaririrwo nĩ tondũ wa ngoro ĩno yakwa gũthugundaga maũndũ ma waganu. Mĩĩrĩ ĩno yakwa kwĩriragĩria maũndũ ma gũthira. Mwĩrĩ ũyũ wakwa kwĩriragĩria maũndũ matarĩ ma gũtũũra. Jehova Ngai njiguĩrĩra tha na ũnyite guoko arĩ we. Ndongoria maũndũ-inĩ mothe Mwathani na ũhotanĩre ũtungata-inĩ ũyũ. He bĩba na ũhe gwĩtĩkĩrĩka rĩera-inĩ rĩrĩ, na moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa ma, marĩa maiyũrĩtwo nĩ ũmenyereri na ũtugi, mamenyerere na mandũĩrĩre. Nĩ wega Ngai wa igũrũ, nĩ wega Mũthamaki wa athamaki, nĩ wega we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe, ũtũrĩithie na ũtũtungate na ũtũmenyerere. Tũkĩambĩrĩria wĩra ũyũ Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ, ithuĩ tũtiũĩ tũkwambĩrĩria ha, na tũgũtwarithia atĩa na tũkũrĩkĩrĩria ha. No kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru, nĩ atũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa harĩa ũtũrutĩte. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa harĩa ũtũgeretie. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa haha ũtũkinyĩtie. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa harĩa ũtwerekeirie. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa harĩa ũgũtumĩrĩria. Nĩ ndĩretĩkia ũgũtumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ njetereire kuona ũndũ ũrĩa ũngĩ thugundĩire gwĩka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, nĩgetha arwaru mahone, nĩgetha cionje ciĩtware, nĩgetha andũ aku mohorwo kombo-inĩ, na andũ mamenyane nawe kũna, na mahonoke na moimbũre na moige Jesu nĩ Mwathani. Tũrĩithie, ũtũtungate na ũtũmenyerere maũndũ-inĩ mothe. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you Lord. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ. Nĩ njũĩ no ngahotana, nĩ njĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa, nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Hatarĩ nganja nĩ njũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani. Ndirĩ hingo ngetigĩra hinya wa Caitani, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa, nĩ njũĩ nĩ kĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ. Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩ anjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩ ngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki. Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe, Caitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, ndirĩ hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani. Mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga Ndarĩ na kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩ ũgathira. Ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ. Na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Amen, amen. Wĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani witũ arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke maũndũ mega. Wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu na wĩ mwana mũnyinyi. Wĩ harĩa ũrĩ na wĩ harĩa ũranjĩrorera ũrĩ, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na ũigue ũrathimĩtwo mũno mũno nĩ Ngai. Na nĩ ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, kwĩhokerwo nĩ Ngai gũkorwo wĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, agakwĩhokera warahũke tene, ũtindanie na ithuĩ, na ona gũgĩtuka ũkahinga hamwe na ithuĩ, nĩ gĩtĩo na nĩ gĩkeno na nĩ gwathwo wathĩtwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Na tondũ nĩ wathĩtwo na ũgathĩka, Ngai witũ akũrathime mũno mũno nĩ tondũ wa wathĩki ũcio. Ngai nĩ onete nĩ harĩ na kĩndũ ũngĩruta thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma rũcinĩ, nĩ onete harĩ kĩndũ ũkuoya, nĩ onete harĩ kĩndũ ũkũruta ho. Na kĩndũ gĩkĩ Ngai onete ũkũruta ho-rĩ, ta kĩmenyerere mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Nyonaga atĩrĩrĩ, nĩ mũrĩ tũkuo twĩho mũhithaga mũno. Na tũkuo tũtũ mũhithaga mũno-rĩ, nĩ ũkoraga rĩngĩ nĩ twa mbei ya igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ũgakora kagoti kau nĩ kamenyerere biũ, na ũgakora gacati kau nĩ kamenyerere biũ, ũgakora okorwo nĩ gaskati kau nĩ kamenyerere biũ, no angĩ nĩ maigaga makariganĩrwo, andũ angĩ no makũrigithie. Ahota kũgĩa na gakuo ka goro aramenyerera, agĩthiĩ gũgekĩra rũciũ agakora nĩ kanyihire. Mwathani arogocwo. O ũguo tũmenyagĩrĩra tũindo twitũ-rĩ, ta rekei tũmenyerere kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. O ũguo tũmenyagĩrĩra tũindo twitũ twa bata-rĩ, tũmenyerere kiugo kĩa Ngai. O ũguo ũtathiaga waraganĩtie title deed ciaku hau, ndũthiaga ũciganĩtie hau, atĩ andũ makĩingĩra metha-inĩ title deed nĩcio itambaya, nĩho ũthiaga ũcioete ciothe. Mũndũ akĩingĩra gwaku, nĩkĩ gĩkĩ? Ĩno nĩ title deed ya mũgũnda ũrĩa wakwa wĩ kũndũ kũna, ĩno nĩ title deed ya mũgũnda ũrĩa wakwa wĩ handũ hana. Ĩno nĩyo ndĩreciria gwakĩra mũriũ wakwa. Ĩno ndĩreciririe mũirĩtu wakwa tondũ nĩ arahikire-rĩ, na nĩ ndĩrendaga kũmũgaĩra ndikwamba kũmũgaĩra. Ndigũcokia indo thoni. Indo ici ũgacicokia ũgacibanga hau metha-inĩ. Indo ici woyaga tondũ nĩ indo ciaku cia bata, na nĩ indo ciaku cia goro, ũgacihitha mũno, ona ũgacithengia mũno. Ona ingĩ ihingagĩrwo ĩ, na ikohwo nginya na branda ciĩkĩrĩtwo bairo-inĩ, na ikaigwo safe-inĩ. Mwathani arogocwo. O ũguo tũigaga indo citũ cia bata wega, tua kiugo kĩa Ngai kĩndũ kĩega gĩa kũiga handũ hega, na ũkĩmenyerere gĩtikagĩe rũkũngũ. Mwathani arogocwo. Ũmenyerere mũno kiugo kĩa Ngai gĩtikae kũgĩa rũkũngũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo mũno. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na twĩ hamwe nawe mahoya-inĩ ma rũcinĩ twetereire Ngai eke maũndũ manene na twetereire hinya wa Ngai witũ wonekane igũrũ rĩa maũndũ mothe. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Maruo na mathĩna marĩa andũ a Ngai mageragĩra thĩinĩ wamo ikoragwo arĩ irio cia mũgendi. Ũguo-rĩ, na nĩ ũgwati mũno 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 kwaga kũhĩtũka kĩgeranio kĩa Ngai. Mĩkaga sure nĩ wahĩtũka kĩgeranio kĩa Ngai. Na Ngai witũ akũrathime mũno, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega, na hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Mwathani arogocwo. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, Nĩ ngwenda ũmenyerere kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku ta kĩndũ kĩa goro. Mwathani arogocwo. Ngoro yaku mĩmenyerere, kiugo kĩa Ngai kĩmenyerere na ũkĩhithe. Bwana asifiwe sana. Tondũ Caitani nĩ aragĩcaria harĩa ũigaga. Caitani nĩ arageria gũkũgũtha cenga ũguo agũtege nĩgetha ũgwe ũtungumane. Hitha na ũgathiĩ ũrorete thĩ wega ndũkae kũhĩngwo nĩ ndaimono. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. We wĩ mũrathime, wĩ mũrathime tondũ nĩ ũiguĩte na matũ maku na nĩ wĩyoneire. Ũguo gĩkĩ ũiguĩte na matũ maku na gĩkĩ wamũkĩrĩte ta kĩhithe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ta kĩhithe tondũ twaga gũkĩhitha, Bwana asifiwe sana, nĩ ũgwati mũnene mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke maũndũ mega. Ngwenda tũhoe rwĩmbo mũtikahumbwo kanua na ihaki, ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki, nĩgetha twanĩrĩre thĩ ĩno yothe tuge Jehova nĩ mwaki na ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Mũini wa rwĩmbo aratwĩrire atĩrĩrĩ, atĩ Jehova nĩ agatahĩka riko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Tondũ ndũĩ nĩkĩ gũtahĩka nĩ tondũ me ngoro-inĩ yake. Ĩni, amatahĩke amaikie riko. Andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Rekei twĩhithĩre mũgambo ũyũ, rekei twĩhithĩre kiugo kĩa Ngai, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Na wona twehithĩra kiugo gĩkĩ tũtigatahĩkwo riko. Bwana asifiwe sana. Na tũtikae gũtuĩka andũ a kũhumbwo kanua na ihaki. Tũtikae kũheo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩgetha tũcambithie Ngai witũ. Tũtikae kũheo mbeca nyingĩ tũriganĩrwo nĩ Ngai witũ. Tũtikae kũheo ũtonga mũnene tũhumbwo kanua na ihaki tũriganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa twendete. Ririkana, mĩgũnda ĩno twĩtĩaga nayo nĩ ĩgũthira. Ririkana manyũmba maya twĩtĩaga namo nĩ megũthira. Ririkana makari maya twĩtĩaga namo nĩ maninaga andũ. Ona mĩgũnda andũ no moragagwo nĩ tondũ wayo. No Ngai witũ nĩ agũteithie kũmwĩhoka na kũmwenda mũno gũkĩra indo iria atũhete tondũ ciothe nĩ cia gũthira. No kiugo kĩa Ngai witũ gĩtigũthira. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega ũkĩhumbũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. No tũkĩigua rwĩmbo. Mũtikahumbwo kanua na ihaki, ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai aka nyũmba yothe kĩrĩka, nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagataĩka riko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki, na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ, gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku, na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ Ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kwĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩ ikahingũrĩrwo. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango. Amen, amen. Ngai ũrĩ njamba. Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria, na Ngai witũ amũhotanĩre nĩ tondũ wa gũkorwo mũgĩthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, na kiugo kĩa Ngai tũgũkĩaria na mĩena yothe ĩrĩa Ngai egũtũhotithia. Na no nyende na ngoro yakwa no ĩrirĩrie mũno gũtikagĩe biacara ĩngĩ tiga kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩigaga na nĩ gĩtheru. Bwana asifiwe sana. Mahinda marĩa ngũkorwo ndĩho na ndĩ muoyo tondũ nĩ ngũikaranga, ndĩrekaga mathabu ngona ta ndigĩtie mĩaka ĩngĩ kĩndũ 100 rĩ kĩndũ ngĩka mathabu. Korwo mĩaka ĩyo Ngai ekũhe ĩ mĩingĩ kana ĩ mĩnyinyi, no hote kũgocithia Ngai wakwa, nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. No hote kũgocithia ũrĩa wanjĩtire, na ũrĩa wanyũmbire, na ũrĩa ũnjũĩ. Mwathani arogocwo, no ngene mũno. Nĩ ngenaga nĩ inyuĩ tondũ mũtirĩ ũgũta wa kiugo kĩa Ngai. Mũtirĩ ũgũta wa kiugo kĩa Ngai. Na ti mũndũ ũkaga kũmũgũthagũthĩra mũrango, nĩ Ngai ũmwarahũraga. Na Ngai arahũraga mũndũ ũrĩa ekwenda. Ngai arahũraga mũndũ ũrĩa ekwenda tondũ ena wĩra nawe. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ wakorereire hĩndĩ mĩciĩ ĩtarĩ na rũgĩo. Na ngwĩciria nĩkĩo andũ mohĩgire magĩthondeka nginya pan. Kwanyu gũkĩrugwo mĩgate rĩ, nĩ raini kwaragwo. Na nĩ rwaheanagwo na kĩmenyano. Bwana asifiwe sana. Ona nĩ woragia atĩrĩ, haiya, koragũrire mũtu wa ngano ĩ, ũrarutire mbia kũ? Ĩhĩ, nĩ mũndũ witũ ũracerire ĩ, aracera na mũtu ũmwe wa ngano. Ndũgĩthiĩ ũrehe tũrugĩre gũkũ kũrĩa kwĩ rũgĩo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ atũrutĩte kũndũ kũraihu andũ a Ngai. Ngai nĩ atũrutĩte kũndũ kũraihu. Rũrũ ti rũgĩo rũrĩa rwahoyanagwo. Ũyũ nĩ ũthamaki wa gũtũũra na Ngai akũhete we ũwĩgwatĩre. Ngai akũhete ũthamaki ũyũ ũwĩgwatĩre na agakũgũthagũtha rũcinĩ. Ũkĩra, ũkĩra, ũkĩra Eric Maina, ũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai. Samuel Gitau ũkĩra, ũthikĩrĩrie Ngai ũrĩa aroiga. Bwana asifiwe sana. Mary Kaguma ndũkĩre. Spora Guru ndũkĩre na nĩ gũkĩire, ũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai. Ona angĩ mangĩaga gũthikĩrĩria maigua ta mararĩo nĩ mũtwe, tondũ andũ nĩ matuĩkire addict ya mathaa macio, gũkĩra na gũkomaga late. Na nĩ wamenya, ndĩrageragia gwĩciria ũhoro wanyu, ngona niĩ ndingĩhota kũmũcokanĩrĩria. Nĩ Ngai ũgũcokanĩrĩirie, na nĩ Ngai ũgũthurĩte na agakwamũra. Niĩ ti niĩ. Niĩ korwo nĩ niĩ njugaga, ĩ korwo nĩ niĩ njugaga, tokorwo ndingĩendire George Kĩaria akorwo e haha. Ndingĩendire Helen Mwaũra na Njoki Rahabu makorwo me haha na Kĩmani Ann. Mwathani arogocwo. Na Mũgũti Stephen na Alois Mũthoni. To kũrĩ andũ arĩa ingĩathurire na mokĩraga thaa ithano cia mũthenya. Tokorwo ingĩathurire igũta. Mwathani arogocwo. To gũkorwo ingĩethurĩire andũ a kũgia nginya Ngai rũgendo-inĩ rũrũ. No tondũ Ngai witũ ndatĩagĩra andũ maũthĩ Alice kuma California, nĩkĩo Ngai aragũthura na agakũgũthagũtha, ũkĩra ũthikĩrĩrie ũigue kiugo kĩa Ngai. Nĩ nderire andũ Sunday kũrĩa Kawangware, korwo nĩ niĩ ndathuranaga, ona pastors arĩa othe me kũu ndingĩamathurire hihi. Ingĩethire andũ aitũ, ingĩethire andũ aitũ. Na nĩ andũ matarĩ na koro ya Ngai, ngamaringĩrĩria koro ya Ngai, no matirĩ nayo. Mwathani arogocwo. No tondũ nĩ Ngai ũthuranaga na akaamũra, Ngai akona ekũingĩra gwa Zebedii oe ihĩĩ cia Zebedii ciothe nĩgetha imũtungatĩre. Akarũgĩrĩra kwa neighbour ya Zebedii, akaingĩra kũu kũngĩ tondũ nĩ Ngai nĩwe ũthuranaga na nĩwe wamũranaga. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte akwarahũre. Niĩ ndingĩhota kũmenya. Na kwaya gũkorwo kiugo gĩkĩ gĩkĩ ũthikagĩrĩria ũgokĩra ũguo ũgathikĩrĩria, korwo wĩ toro ũngĩrĩ toro nĩ ruo rwa mwĩrĩ. No tondũ nĩ ũgĩaga na time ya kwarahũka ũkeribariba, ũkoiga ĩhĩ mwathani, Nĩ ngũgũthikĩrĩria. Mũrimũ ũgathenga. Ũkarutĩrwo wĩra nĩ Ngai kũndũ ona ũtoĩ. Ngai nĩ kũrĩ mbara ciaku arũaga ũtoĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Sena Njoki, Bishop pray for my grandmother Jenny Njoki, Jenny Njoki, she is sick, she has pneumonia na imefika kwa chest na hataki kukula na hataki hospitali yesterday we took her to the hospital she was admitted Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo twanengerana mũtumia ũyũ Jane Njoki moko-inĩ maku we wĩ mwĩhokeku na we nĩ ũhũthagia mũikarĩre na mũtũrĩre wa mũndũ na ũhũthagia na njĩra ĩrĩa ũkwenda kũũhũthia nayo Hũthia mũtũrĩre wa Jane Njoki na ũmwehererie ruo rũrũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai witũ amũririkane na amwĩke wega. Na arĩa angĩ othe arwaru, Ngai witũ amaririkane na amahonie. Na Ngai witũ aririkane na amahotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo korwo nĩ niĩ nderagwo thure, kwaria ma Mary Kaguma niĩ ndingĩagũthurire, Milka Gĩtaũ ndingĩagũthurire, ndingĩmũthura. Nĩkĩ? Ndikĩrĩ na raini nene ya arata? Aiya arata aingĩ na arata angĩ nĩ a ngubu mũno. Hallelujah. Mwena ũyũ ũngĩ ndĩkĩrĩ na andũ a nyũmba ya nding'ũri aingĩ, angĩ atungu, angĩ aceke, angĩ akuhĩ, othe meho. No tondũ ti niĩ thuranaga nĩ Ngai, nĩkĩo agũthurĩte na agakwamũra. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo agũthurĩte na agakwamũra. Na nĩkĩo ndakwĩra aingĩra kũrĩa gwa Zebedii, akuire ihĩĩ ciake ciothe. Ndendire kũmenya atĩrĩrĩ, mũthuri ũcio atigwo nao. Ekũnyitĩrwo ngara cia gũtega thamaki nũ? Ndendire kũmenya tondũ nĩ mwĩto na wĩ ruo. Mwathani arogocwo. Menya nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo nĩ Ngai na ũgathurwo nĩ Ngai, na Ngai agakwamũra nĩgetha ũkorwo wĩ hau ũigue mũgambo wa Ngai. Kwaya gũkorwo kwarahũka ũguo warahũkaga, ũngĩrarahũkĩra gĩtanda-inĩ. No tondũ nĩ ũrarahũkĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai, ũgatigithũkanio na mĩrimũ, ũgatigithũkanio na mathĩna, ũgatigithũkanio na maruo, na maũndũ me thoni. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo ũthurĩtwo na ũkamũrwo nĩ Ngai, ũguo mũtĩithie. Na gĩkĩ agũthurĩire-rĩ, kĩmenyerere. Nyonaga mũndũ angĩandĩkwo wĩra wa secretary, secretary nĩ kuga secret, nĩ aigaga thiri cia wabici ĩyo. Na ũngĩandĩka secretary wa kanua, nĩ kũrĩmenyekaga nginya mwĩna mbia cigana bengi kambuni-inĩ. Ũngĩandĩka manager wa kanua ndangĩhota gũcokereria. Mwathani arogocwo. We wandĩkĩtwo nĩ Ngai ũcokererie kĩrĩa Ngai witũ akwĩhokeire. Mwathani arogocwo. Ĩ nĩ ũĩ aingĩ anyu ona matiarĩ a kũhonoka. Aingĩ anyu ona matiarĩ a kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Meciragia kiugo kĩa Ngai nĩ gĩa itherũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndirikanaga tũgĩaka kĩgongona kĩa Njatha-inĩ, Ngai nĩ atũteithirie by then mahinda macio. Tũgĩaka wega kũringana na hinya witũ. Harĩ mũtungatĩri wokire agĩtũria atĩrĩ, mũkagũra mabati merũ ma mwena na igũrũ mwake kanitha? Hĩĩ! Mũgekĩra kanitha icicio? Ngĩmera no nyende tũtuĩke marũa mega megũthomeka, na ndikahe Ngai wakwa kĩndũ kĩũru. Ndirĩ hĩndĩ ngakira ũguo he Jehova kĩndũ kĩũru niĩ. Ngoro ĩno yakwa nĩ aiganagĩra ho. Meciria-inĩ makwa nĩ aiganagĩra ho. Ona moko-inĩ maya makwa nĩ aiganagĩra ho. Ũguo kĩrĩa gwĩkĩra moko-inĩ makwa niĩ, I'm a just a shop steward. No kũ manage tu ndĩra manage indo cia Ngai. Ũguo ndingĩoya maiki ĩno atĩ ngũre ĩrĩa ĩrĩtindaga haha ĩkĩngia niĩ. Ndikwenda kĩgio. Tondũ mwene wĩra nĩwe mwene indo ici. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Kwĩ hĩndĩ andũ maroĩ Ngai nĩ wa gwakĩrwo kanitha na mabati makũrũ, marebe makũrũ mainamanĩte na kanitha ũikarĩte ũguo ta ũragwa. Nĩ hĩndĩ andũ maramenya Ngai nĩwe ũheagwo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũririkana. Kiugo gĩkĩ warahũkaga gũthikĩrĩria na nĩ ũkaririkana ciugo ici mũthenya ũmwe. Gwĩ kũndũ gĩkũrutaga, gwĩ kũndũ gĩkũrũagĩrĩra, na gwĩ kũndũ gĩkũhotanagĩra mũthenya na ũtukũ, rĩrĩa kwĩ nduma na rĩrĩa kũrĩ ũtheri. Kwarahũka tu ũguo, kana gũikara thĩ ũguo tu, tondũ angĩ kwao gũkĩrĩ mũthenya. Taũni rĩa mbere kuona mũndũ wa USA twaingĩra online hwainĩ Agĩtwĩra good day. Ndonire tarĩ kũhĩtia ahĩtia kwandĩka. Ngĩrwo nĩ Reverend Rachel kwao rĩ, kwao rĩu nĩ mũthenya. Gũkũ gwitũ rĩ, nĩkuo ũtukũ. Ndonete tarĩ kũhĩtia ahĩtia kwandĩka. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mathaa macio maku merĩ woyaga ma gũkorwo wĩ mahoya-inĩ na kũigua kiugo kĩa Ngai, Kwaya gũkorwo ũngĩrĩ thibitarĩ, kwaya gũkorwo ũngĩrĩ handũ hena ruo, no Ngai ũyũ agakwehereria ruo rũu tondũ nĩ ũhotithagia na nĩ wendithagia matũ maku kũigua kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Mwĩrĩ ũkomaga nĩ kũnoga na tondũ mathaa ma gũkoma nĩ makinyire. Na biũ biũ ũgokĩra tene na ta reke ngwĩre to ũkona ndũrĩ kũndũ ũrathiĩ. Kwĩ mũndũ wanjĩrire atĩ we ndokĩraga nĩ tondũ e wĩra, okĩraga nĩ tondũ nĩ arenda gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Na ona e obu, okĩraga tene, kwanja rĩrĩa e obu okĩraga tene. Ngĩingĩra thaa ikũmi agakorwo nĩ ahoete mathaa merĩ etereire. Mwathani arogocwo. Ngĩona ĩyo nĩ call. Ĩ kaĩ call twĩciragia nĩ ĩrĩkũ? Werwo no ndũrĩ mwĩte nĩ Ngai, wĩ mũndũ mwĩte. Wĩ mũtumia mwĩte, wĩ mũirĩtu mwĩte, wĩ mũthuri mwĩte, na wĩ mwamũre. Nĩ gũthurwo ũthurĩtwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Menya Ngai akũhotithĩtie rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ nĩ akwendete nawe ũkamwenda. Reke ngwĩre nĩ wendete Ngai we. Okorwo ndũroĩ nĩ wendete Ngai nĩ ũmwendete. Na ndũiraga uge wa Ngai na ndũkararagia uge wa Ngai. Nginya Ngai agĩthengirie roho wa ũgũta thĩinĩ waku na ndwamenyire ũgĩthenga. Gũkĩrĩ angĩ aitũ matingĩahotire gũkĩra thaa ikũmi kana thaa kenda. Aingĩ aitũ tũtingĩahotire ona gũkinyia thaa inya tũtakomete. Roho wa ũgũta wathengire thĩinĩ waku na ndũĩ, ndũmenyaga. Bwana asifiwe sana. Kwĩ mbara irũĩtwo thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ waku no ndũrataũkwo na ndũramenya. O na nĩ kũrĩ na thayũ ũrekereirio thĩinĩ waku, thayũ mũingĩ mũno na gĩkeno kĩingĩ mũno. No ndũrataũkwo na ndũramenya. Thayũ ũcio nduonekete o ũguo, nĩ tondũ nawe nĩ ũrĩhĩte thogora wa kũũmĩrĩria ũtungata-inĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũĩ, Na nĩguo ndĩrakirĩte mũthenya ũngĩ ngeciria, kwĩna maũndũ maritũ mũno Ngai arakwĩhokera motungata. Ndũkanaingĩre ũtungata-inĩ wa Ngai na ũhinga. Ndũkanaingĩre ũtungata-inĩ wa Ngai na ũhinga. Tondũ Jesu witũ ũrĩa twĩtĩkĩtie-rĩ, nĩ athũire ũhinga. Nĩ athũire ũhinga. Ndũkanaingĩre ũtungata-inĩ wa Ngai na rũmena. Onakorwo Paulo thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi ĩmwe aratwĩrire macio mothe nĩ matũmaga Ngai witũ agocwo. Tondũ angĩ mahunjagia nĩ tondũ wa ũiru, nĩ kuona gĩthiri ũrĩa ahunjirie. Nĩ kuona ũcio ũngĩ ũrĩa ahunjirie, nĩ kuona Mũgũti Stephen ũrĩa ahunjirie, tũkambĩrĩria kũhunjia. Angĩ mahunjagia nĩ ũiru na ngarari. Na nĩ kũrĩ andũ a ngoro njega na arĩa angĩ wendani, no macio mothe no matũmaga rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩgocwo. No kũrĩa matu-inĩ nĩ mũgakũrana. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo Jesu Kristo oigire areherwo riboti, na kũrĩa twakora andũ marahunjia makĩgwetaga rĩtwa rĩaku. Akĩmera twamakania, akĩmera tigai kũmakania, mũndũ ũratũgweta ndatũthũire. Mwathani arogocwo. Rekei tũkorwo tũrahunjia Ngai na tũgeka ũrĩa Ngai endaga. Na tũgeka ũrĩa ũgocithagia Ngai. Na watua kũhe Ngai, ambĩrĩria kũmũhe na ngoro ĩno yaku, mwĩrĩ ũyũ waku, meciria maku, ũgĩcoka gũtambũrũkia moko maku wĩ mũrathime. Nĩ wambĩte kũmathia kĩrĩra kĩa Ngai. Nĩ wambĩte kũmathia ũthingu wa Ngai na mwĩrĩ waku. Ũguo no ũkĩruta indo cia Ngai wĩ mũrathime. Mwathani arogocwo. Nĩ wambĩte kũhũna kiugo gĩkĩ Ũgathoma gĩgagwatha ona ũtarĩ mwĩre, ona ũtarĩ mũririkanie, ũkeririkania kũrũgama na wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ta reke ngwĩre nĩ mũthekagia rĩngĩ. Nĩ mũthekagia ngatheka ndĩ nyiki. Ndirĩ mũingĩri mũno wa mĩkawa. No ndirĩ ndaingĩra mũkawa ngarĩha mbirũ, nĩ inyuĩ mũrĩhaga. Ta rĩu he hĩndĩ ndaingĩrire handũ, message ĩyo ĩrĩ o haha, ngĩona Mũguti Stephen andĩka, ũnyue gĩkombe kĩa maĩ Bishop. Na nĩ ma, ndacokeirie anga ciringi 50, mbeca iria watũmire. Ngĩkĩona rĩu ciringi 50 rĩ, ndiĩtigĩra waiter, Tondũ nĩ cia kĩgongona. Ngĩoya ngĩikia mũhuko niĩ. Ngĩũria Ngai atĩrĩrĩ, nĩ connection ĩrĩkũ ĩkoragwo na andũ aya? Harĩ ũngĩ ningĩ ndabangire, na tũtiũaine nĩ andũ a Ngai, ndĩrenda gũkuonia ũrĩa roho wa Ngai arutaga wĩra. Ngĩkorwo nĩ ndĩroimagara, na ndimwĩrĩte nĩ ndĩroimagara ona ndimwĩrĩte kũrĩa ndĩrathiĩ. Ngĩona mũndũ andĩka ka message, Bishop, ngiri icio ithatũ rĩ, nĩ ciaku wĩkĩre gakari maguta kana ũkĩoe Uber. Nginya ngatheka, thiaga ngĩthekaga. Wĩra ũyũ ti wĩra wa kwĩgũma naguo, wĩna mwene. Rĩu ona ũikarĩte ũguo mbere ya athuri rĩ, ũkamenya twana twaku nĩ tũkũrorire. Hakuhĩ uge mongererwo gĩkombe gĩa cai. Gũgĩtũmanĩrwo. Tũtangĩkaga nĩkĩ? Mwathani arogocwo. Ndũmenye nĩ gũthurwo ũthurĩtwo na ũkamũrwo. Menya nĩ gũthurwo ũthurĩtwo na ũkamũrwo. Menya nĩ wĩra ũhetwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ wĩra ũhetwo nĩ Ngai wa kũnyitĩrĩra wa kũnyitĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Na niĩ ndakwĩra ũira wa ma Monica Gatuota na Spora Nguru na mũthikĩrĩrie, korwo nĩ niĩ thuranaga ti niĩ ingĩamũthurire. No tondũ nĩ mwene hinya ũthuranaga na nĩwe wamũranaga, agakwamũra agakwĩra thiĩ ũrũgamĩrĩre wĩra ũcio, thiĩ ũtuĩke gĩtugĩ gĩa kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo nĩ Ngai ũgũthurĩte na ndũkone ta wĩ hau na mahĩtia. Na andũ a Ngai ũririkane ti aingĩ, ndũkamakio nĩ ũingĩ wa andũ. Makio nĩ kiugo kĩrĩa kĩraingĩra thĩinĩ waku na kĩrĩa ũranyita. Mwathani arogocwo. Nĩ twaiguanĩra andũ a Ngai? Menya Ngai akwarahũraga nĩgetha ndũkarahũrwo nĩ naci gĩtanda-inĩ. Weyarahũra ũkeheria kũgũthagũthwo nĩ ndagĩtarĩ, we ũkĩra ũnyue ndawa. Ũgokĩrio nĩ Ngai nawe ũkeyũkĩria ũgaikara thĩ gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai ũgatigithũkanio na mathĩna mothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia igĩrĩ na nĩ tũrathomire kamũraini ga 32 na tũraigua atĩrĩrĩ atĩ mũirĩtu akĩhota kũriganĩrwo nĩ mathaga make ma kwĩgemia kana mũhiki ariganĩrwo nĩ nguo ciake cia ũhiki no rĩrĩ andũ akwa matũire mariganĩirwo nĩ niĩ matukũ matangĩtarĩka. Mwathani arogocwo. Ta njĩra nĩ maũndũ maigana ũtigĩte. Ũrenda kũnjĩra ũkĩrĩte tondũ ndũrĩ na mũrengeti wa kwĩhumbĩra? Ũikarĩte hau ũthikĩrĩrie tondũ ndũrĩ na ng'ombe ũngĩthiĩ gũtuĩra mahuti? Rĩrĩa ndĩreciririe ũhoro wa mathaga ndĩronire ũndũ ũyũ na njĩra ya wariĩ mũno. Ndĩrona ona gũte toro waku na gĩtanda gĩaku nĩ njũĩ nĩ gĩthaka na nĩ gĩtheru ũkĩarĩte macuka ma white na ndubĩ cia white na nĩ ũthambĩtie rungu na nĩ ndĩũka kũrora kwanyu kana nĩ mũthambagia rungu atumia a kanitha ũyũ. Mwathani arogocwo tondũ ũtheru nĩguo wa kerĩ he Ngai. Nĩ ũthambĩtie rungu wega gũtiranunga kũguma. Ũgatiga ithaga rĩu rĩa gĩtanda gĩaku, ũkarahũka gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndĩramenyire nĩ ithaga ũtigĩte. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ kũrĩ andũ matigĩte mathaga. Makehumba Ngai arĩ ithaga rĩao. Akehumba Ngai arĩ ithaga rĩake. Angĩ mokĩraga tene, harĩ wanjĩrire okĩraga tene, agethamba, aka brush, agaikara thĩ hau na karamu na karatathi, atĩ ona eharagĩria, tene eharagĩria ciana cieciragia nĩ wĩra arathiĩ. Magakora baba wao nĩ aikara thĩ na karamu na karatathi, nĩ ambĩrĩria gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Nĩ ithaga watiga tondũ wĩna gĩtanda ũngĩkoma. Ithaga rĩrĩ ũtigĩte nĩgetha ũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai, we nĩ ũtigithũkanĩtio na atumia aya na airĩtu aya Matariganagĩrwo nĩ mathaga mao, wee nĩũtigithũkanĩtio nao. Wee ũkeheria ithaga, ũkehumba ithaga rĩa kiugo kĩa Ngai. Ũguo wĩ ikinya ũkinyĩte rĩa gũtĩithia Ngai. Wĩ ikinya ũkinyĩte rĩa kũgocithia Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wĩ ikinya ũkinyĩte. Na nĩ Ngai ũkũhotithĩtie gũkinya ikinya rĩu, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Ũngĩbario handũ hau ũkomaga, ta reke ngũhe ũhoro wa gĩtanda. Gĩtanda-inĩ kĩu ũthiaga rĩrĩa wona mirioni, rĩrĩa wona ciringi 50. Rĩrĩa wateng'erio nĩ thũ wanoga wahũma, ũthiaga gũkoma hau ũkĩrĩragĩra mĩrengeti-inĩ. Rĩrĩa waga o na kĩ, ũthiaga o gĩtanda-inĩ kĩu. Ũguo nĩ gĩgũkuagĩra maũndũ maingĩ. Waya gũkorwo gwaku nĩ hĩndĩ ya bũthi, no na hĩndĩ ĩno ya bũthi-rĩ, nĩ ũroima ithaga-inĩ rĩu rĩa gĩtanda kĩu. Bwana asifiwe sana. Ũkoiga ĩhĩ, mwĩrĩ ũyũ no ngĩtũra ũkometie mĩaka yothe ndũrĩ hĩndĩ ũgokĩra ũkwĩre nĩ thengiũ atĩ ira na githĩ ndũrakomete Steven, ũmũthĩ ndũgĩtige kũngomia ndũgĩtungate Ngai. Mwĩrĩ ndũrĩ ngatho. Ũyũ mwĩrĩ ndũrĩ ngatho. Mwĩrĩ nyonaga tarĩ guo wĩragwo asanti ya punda ni mateke. Tondũ ndũrĩ ngatho ũgagũcokeria. Ona warĩa ũmũthĩ rũcinĩ nĩ ũgakwĩra ai na ira nĩ ũrarĩte breakfast wega ũmũthĩ ndũnarĩa wega. Mwĩrĩ ndũrĩ ngatho. Menya kĩu ũtigaga nĩgetha ũingĩre ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma rũcinĩ, kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, nĩ ithaga ũtigĩte. Na nĩ rĩgũtũma ũtwarwo level ĩ kũraihu mũno nĩ kiugo gĩkĩ. Na Ngai atwarane nawe mũno. Tondũ kwarahũka ta gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ wa Kenya, kwanja ta rĩu kũrahana ta kũngiura, ta gũtaramenyeka, kwehererio roho ũcio wa ũgũta nĩ ithaga ũtigĩte. Ũkehumba ithaga rĩa kiugo kĩa Ngai. Ũguo hena mũcara. Atĩ mũirĩtu akĩhota kũriganĩrwo nĩ mathaga make ma kwĩgemia, kana mũhiki ariganĩrwo nĩ nguo ciake cia ũhiki, no rĩrĩ, andũ akwa matũire mariganĩirwo nĩ niĩ matukũ matangĩtarĩka. Wee ndũriganĩirwo nĩ kiugo kĩa Ngai, Ngai nĩegũkũrathima. Rĩrĩ nĩ ithaga wĩhumbaga, nĩ ithaga wĩhumbaga, ũrokaga kwĩhumba o rũcinĩ. Nĩ ithaga wĩhumbaga o rũcinĩ rĩa kiugo kĩa Ngai. Narĩo ithaga rĩrĩ-rĩ, nĩ rĩonekagĩra kũraihu. Mũndũ wĩhumbĩte ũru na mũndũ wĩhumbĩte wega othe nĩ monekagĩra kũraihu. Ũkamenya hĩ, na kamũndũ ũcio nĩ smart ehumbĩte wega, hĩ, na kamũndũ ũrĩa ahana atĩa ehumbĩte ũru, othe no monekagĩra kũraihu. Mwathani arogocwo. Mathaga ma ndaimono mogũta nĩ mathengetio thĩinĩ waku na magathengio thĩinĩ wakwa. Cokeria Ngai ngatho. Na nĩgetha Ngai eke ũguo-rĩ, na nĩgetha Ngai agũthure na akwamũrĩre ũndũ ũyũ-rĩ, ena ũrĩa arenda nawe niĩ ndiũĩ, na ena ũrĩa akũbangĩire. Na ũrĩmaka mũno uge haiya, ũguo nĩguo Ngai ũrabangĩire. Kũrĩ andũ matapĩte that anointing na mekũhunjia Ngai mũno thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai. Nĩ kũrĩ andũ Ngai ekwĩhokera makanitha manene mũno. Nĩ kũrĩ andũ Ngai ekwĩhokera igongona nene mũno. Matungate Ngai. Mathomithie andũ kiugo kĩa Ngai. No thamaki ndũkanagacĩre ũriganĩrwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ũthamaki ndũkanagacĩre ũtungata-inĩ ũriganĩrwo nĩ Ngai. Ndũkanariganĩrwo nĩ Ngai. Ndũkanoime wega-inĩ wa Ngai. Nĩ tondũ thamaki nĩ wagacĩra. Ndũkanoime njĩra-inĩ cia Ngai, nĩ tondũ nĩ wagĩa na nguo cia magarũrĩra merĩ, nĩ tondũ nĩ wagĩa na gakari, o na kana nĩ gatuktuk, gatigakũrute wega-inĩ wa Ngai. Mũirĩtu no ariganĩrwo nĩ mathaga maya, mũtumia no ariganĩrwo nĩ mathaga maya, mwanake na mũthuri no mariganĩrwo nĩ mathaga maya. Na nĩ mamaririkanaga rũciũ, makaririkana wendi wakwa uma ndĩhumbe ithaga fulani, nĩgetha thiĩ ngeyonanie na kũu. No kiugo kĩa Ngai gĩatua kũriganĩra thĩinĩ witũ kĩriganagĩra biũ. Rekei tũririkane mũgambo wa Ngai nĩguo twĩhokeirwo ũgatũma tũkorwo twĩ haha. Tondũ tũriganagĩrwo nĩ Ngai matukũ matangĩtarĩka. Ũguo we ũraririkana Ngai rũcinĩ na hwainĩ, Ũreciria ũrakenia Ngai atĩa? Ũreciria ũrakenia ũthamaki ũyũ atĩa? Tondũ andũ nĩ aingĩ mariganĩirwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Na arĩa meho nĩ ũiru na ngarari, na angĩ ngoro njega na arĩa angĩ wendani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia igĩrĩ na twĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 32 na rĩu rekei tũingĩre kamũraini ga 33. Kaĩ rĩrĩa ũgũthiĩ gũcaria kũmbwo nĩ ũĩ kũrũnga mĩthiĩre yaku-ĩ? Nĩwaigua? Tondũ ũcio nao aka arĩa aaganu nĩũmonereirie, nĩũmonereirie mĩthiĩre yaku. Nĩmwaigua ndungata cia Ngai? Kaĩ rĩrĩa ũgũthiĩ gũcaria kũmbwo nĩũĩ kũrũnga mĩthiĩre yaku-ĩ? Ũngĩheo date nginya nĩũgũraga gakuo, nĩũgũraga gakuo kerũ. Ona rĩrĩa anake maronania na airĩtu, rĩrĩa maratũngana, nĩ ũkoraga nĩ maragũra gakuo kerũ. Ta rĩu niĩ ndĩ kairĩtu ndorĩtie tene mũno, na ndiarĩ na nguo cia gũthiĩ gũkoria. Ndahoete mwanake mũrata wakwa wĩtagwo Magondu, karĩ ka haha Ndumberi. Na icio nĩ getha ndĩciigue, tondũ nĩguo mwendete gũkinyia ndeto kũrĩ Reverend Rachel. Icio kimi. Nĩwaigua nimũ, Nderitu? Mwanake ũcio kwao marĩ andũ me mbere, na ona ũmũthĩ ũyũ Ngai no amaririkanĩte, na tũkũrĩte hamwe na nĩo mandutaga ngari. Rĩu twarĩ ndũgũ mũno nao. Rĩu nĩwakĩmenya ũrĩa rika rĩaragia, we Magondu, ndĩna kairĩtu ndĩronire handũ hegwĩtwo Ndumberi, He mũbuto waku ũrĩa wa jean ũrĩa wĩtagwo no excuse. Nĩ wega kwaragia maũndũ maya, tigagai gũtua atĩrĩrĩ, Mwathani arogocwo, ta tumĩte matu-inĩ, nĩ Ngai ũtũhonoketie. Ĩ nĩũĩ nĩ kũhonokio na gũkũrwo nĩ Ngai? Mwathani arogocwo. No mũtigagĩtheke mũno. Rĩu thĩna warĩ haha, mũbuto ũyũ ndaheo nĩ Magondu-rĩ, warĩ wa njini, na size-rĩ, tondũ ahetwo nĩ baba wao-rĩ, warĩ 38. Na niĩ rĩ, ndekĩraga 26. Rĩu nĩ wona mabiriri macio ma gũkũ ũguo kuoha ũguo. Huh? Na nginya na thogithi nĩ ciake. Ndahetwo cia, cia yerũ na kĩratũ kĩa Reebok na gĩ t-shirt. Rĩu ici mũthoni maũndũ macio githĩ tomo mũgerete. Mwathani arogocwo. Rĩu thĩna wa ndathiĩ gwĩ cikũ wakwa rĩ, amba kũnyona anjĩrire atĩrĩ, tondũ ngwĩrire atĩrĩ mwĩhumbĩre mwega nĩ wonekagĩra kũraihu, na mwĩhumbĩre mũru no wonekagĩra kũraihu. Cikũ anjũririe atĩrĩrĩ, na nguo ici no ciaku? Ii tondũ baba witũ arutaga wĩra na tua. Na hĩndĩ ĩyo baba witũ arĩ watchman. Nĩ ũrenda gũtua, nĩ ũrenda kũ fake maũndũ matarĩ ho. Cikũ handũ ha ndore na nĩwe thire kũrora rĩ, aroraga mũbuto ũrĩa njĩkĩrĩte. Na, na nyonaga ta karĩ kogĩ kũngĩra tondũ kandegeire hau. Ngakĩona ũyũ nĩ thĩna ndĩrathiĩ kwĩigĩrĩra, tondũ rĩu mwathani rĩ, angĩkorwo mũbuto nĩ wa kũhoya rĩ, na mũbuto na, wa, na mũbuto nĩ size 38 rĩ, na ũkũnjĩtwo maita mana na gũkũ, nginya ũkeyoya na haha nĩ ũrĩa ũkũnjire, na ũgacoka ũkoha na mũcibi ũkarũmia biũ, na ũgacoka ũgekĩra gĩ t-shirt we, eh? Atĩ nĩ kanda eh? Na nĩ ũĩ ũnyinyi rĩ, ũnyinyi rĩngĩ nĩ ũrĩ hinya waguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ na North Star. Ĩndĩ ona ciarĩ North Star Steven ciarĩ kĩrĩa ciarĩ Reebok anga nĩcio cioigaga. Na ciothe ciarĩ o cia magondu. Na thogithi cia yerũ. Icio thogithi nĩcio cithekagio ona ũmũthĩ. Na tũbica tũu tũmwe nĩ ndĩmũrehera. Ngĩthiĩ ngĩkora mũndũ ũrĩa ndĩrathiĩ kũmba-rĩ, Bwana asifiwe sana, aramba kũrora nguo akĩnjũria John, nguo ici nĩ ciaku? Ngĩmwĩra ĩ nĩ ciakwa baba witũ arutaga wĩra na tua. We ndũhenanĩtie kwanyu wenda gũthondeka spora nguru ndũrĩ wahenania nyũmba ĩyo mwariganĩte nayo gĩcagi-inĩ ya mahiga nĩkuo kwanyu. Mũtihenanĩtie Samuel gĩta gũtaria ma. Akĩrĩ hĩndĩ ũratigire akĩrĩ hĩndĩ ũramenyerire ũramenyire. Kĩhumo gĩaku nĩ kĩega gũkĩra kĩu kĩarĩ kĩa mahiga, tondũ kwanyu ona gwĩ kwa ndoro-rĩ, kwarĩ na Ngai. Gũtirĩ magongona mageni mekuo. Bwana asifiwe sana. O nawe ta ririkana kaũndũ karĩa wahenanagia wĩ kairĩtu kanini kana wĩ mwanake mũnyinyi. Mũtige gũtua no niĩ. Bwana asifiwe sana. Gwĩkĩra nguo ciene. Nĩ maandĩko nĩ maandĩko twathoma haha. Ĩni andũ mahenanagia mũno. Ona wakĩendaga gwĩtanio na mũciĩ ũrĩa wĩ ngari. Kwanja waigua twana tũkiuga tata wao nĩ aracerire nena ngari wa Nairobi, tata wao wa Nairobi nĩ arokire na aramarehera mũgate. Ũyũyũyũyũ. Onawe ũkwenda gwĩtanio na tata ũcio. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo kuona ona Jesu Kristo ahũrire rũbaũ randa wĩra ũrĩa akorire ithe akĩruta nĩgetha andũ mone cia kwaria. Githĩ ti mũtheremara ũrĩa? Githĩ ti mwanake wa mũtheremara ũrĩa? Mwathani arogocwo. Ona gũkĩrĩ nguo mũtarĩ mwacokia Nimũ Ndĩritũ iria wahetwo nĩ mũirĩtu ũcio wa rika rĩaku Margaret Wangarĩ he nguo ũtarĩ wacokia hihi? Andũ mahenanĩtie biũ. Nĩ Ngai ũtũhonoketie rekei twarie ma. Mwathani arogocwo. Na nĩ nyendete mwanake ũcio mũno ona ũmũthĩ tondũ akĩrĩ wakinĩ wakwa ndarĩ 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 angiria gwĩkĩra nguo ciake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ level tũrutagwo ũgathiĩ ũkũrĩte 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 ũkũrĩte. Na he kĩratũ kĩagũragwo kĩanake gĩa itũra. Mwathani arogocwo. Ũgathiĩ kũhoya. Ona ndĩraririkanĩtie mũthuri ũngĩ mũrata wakwa wĩtagwo Stephen Mathu nĩwe Cabĩ Kĩambu. Nĩwe tũheaga wĩra wa gũcugurikĩra mataitũ ndi gũkũ area ĩno. Hĩndĩ arũgamĩrĩire ũhiki wa uncle yake na thuti ya stripes tũrĩ o anake anyinyi. We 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 akĩruta thuti ĩyo ũhiki hwainĩ ndamĩgĩrĩte mũthenya ũyũ ũngĩ. Tũraririkanĩte ũhoro ũcio tũgatheka mũno twĩ nake hĩndĩ tũraguthũkĩte na haha Thĩka. Ngamũria rĩu rĩ, ũhoro ũcio woimaga kũ? Na kwao rĩ, nĩũĩ ĩnji nĩ yethanaga? Ĩnji nĩ ĩcaranagia, kana tiguo James Gacece? Githĩ ĩnji ndĩethanaga? Kwao na haitũ nĩ haraihu mũno. No tondũ wa ndũgũ ya age mate, nĩ ũramenya mũndũ wa kuma haha ma, athiĩ o na kũrĩa Mũthaiga na kũndũ kũraihu mũno, Kana kuma haha nginya Kawangware nĩ mwanake wa rika rĩaku rĩngĩ mũrathoma nake nĩ arũgamĩrĩra ũhiki ũkamenya rĩu na, na we ti ũhiki kũrĩ ũkamĩkĩra wikendi ĩrĩa ĩngĩ thuti ĩyo na tũtiagiranagia nguo icio itiaimanagwo Thuti ĩyo nĩ ndamĩkĩrangire ĩyo ya ya survey mathu. No ũramĩgĩra kũndũ kũraihu mũno. Andũ a Ngai, andũ moimĩte kũraihu. Mwathani arogocwo. Ona tũroranaga ũguo tũkorania haiya, Ngai akĩrĩ o mwĩhokeku. Ĩĩ niĩ ndiarĩ itherũ kwanja ti nguona na nguo njega niĩ na nĩndĩrenda gũkorwo ndĩ smart haha Sena Njoki ũcoke ũkorwo atĩ ndũkũhe jacket ĩyo na igoti rĩu. Nĩ ngũrĩgĩra. No nĩ ndacokagia na ngamenyerera mũno. Ona kĩrĩa gĩatũmaga hewo mũno rĩ, tondũ niĩ nĩ ndahũraga na ngahũra bathi ĩrĩa ya makara. Bwana asifiwe sana. Ũkiumagara ũguo ũgĩthiĩ rĩu kũmbana na kũu age-inĩ ĩyo ya gũthiĩ kwĩganithia, na ũreganithia na indo ciene. Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ nĩ atũteithĩtie. Na mwĩtĩkĩre atĩrĩrĩ arũme, ndũkũrĩte mũno ũtarĩ wekĩra kamũbuto kene kana ũtarĩ waheana. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu njini ũrĩa waheaga njini niĩ ndiahũraga. Nĩ kũhurahura ũguo wega ndĩkae kũhunyũka tondũ nĩ ĩmwe na nĩwona nĩ thĩinĩ wa itũra igima. Bwana asifiwe sana. Ĩgakũnjwo rĩu ũkamĩkomera gĩtanda-inĩ nĩ ta ĩhũrĩtwo bathi. Na hĩndĩ ĩyo gacuĩrĩ-rĩ, ndagacinaga na gĩkombe kĩrĩa gĩa tũbaba tũu nĩ mwatũmenya, ngacoka ngakohera na haha ũguo kamũcũndũ. Njuĩrĩ ciakwa nĩ iria iraihaga, ingĩrekereria nĩ iria iraihaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, kaĩ rĩrĩa ũgũthiĩ gũcaria kũmbwo nĩ ũĩ kũrũnga mĩthiĩre yaku-ĩ? Tondũ ũcio nao aka arĩa aaganu nĩũmonereirie mĩthiĩre yaku. Mwathani arogoocwo. Ngai witũ nĩatũteithie tũrũngĩrĩrie mĩthiĩre itũ. Tũrũngĩrĩrie njĩra cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Uh. Inyuĩ mũgũthekana no tũkũrĩkia gĩthomo. Nũĩ, rekei ndĩmwĩre, ta rekei tũtigage gwĩtua special. Nĩkĩo gĩtũmaga wone tũtegũtungata Ngai wega. Tondũ ũratua we ũciarĩirwo matu-inĩ. Nĩ Ngai ũgũthondekete nĩgetha ũtuĩke ũira kũrĩ kanitha wake. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kariuki Martin nĩ karitũ ka ndogo wa matheri kuma Gathanjĩ, acio nĩ a gwitũ mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ atũrĩithĩtie ariũ na arĩ ithe witũ na agatũmenyerera. Nguo icio nĩ tũhoete, jacket icio nĩ tũhoete, iratũ icio nĩ tũhoete. Na nĩ waigua mwanake wa marika maitũ aragũrĩrwo thuti nĩ mamu wao ya kũrũgamĩrĩra ũhiki wa mama wao. Ĩkĩrĩka ũguo Saturday hwainĩ nĩ ũmĩbangĩire na tũkara raini. No niĩ rĩ, nĩ maheaga chance tondũ kaingĩ ndakoragwo ngĩthiĩ kũhunjia, nĩ manyendete mũno. Ũguo andũ aingĩ ona nĩ makenaga. No rĩu thĩna, nĩ ũheo nguo nĩ mũndũ acoke mwĩna andũ-inĩ akwĩre na ũmenyerere nguo ĩyo yakwa nĩyo ngekĩra Sunday. Nĩ harĩ wanjĩrĩte ũguo ndamũrutĩire ciothe ngĩmũnengera. Maũndũ ma haibũ, nĩ kũrĩ andũ me haibũ. Ngai witũ ndatariĩ ta ithuĩ. Ndiũĩ nĩkĩ andũ matiarwaraga mĩrimũ ya ngothi. Na ũmũthĩ ũyũ nguo icio nĩcio iraiywo igatwarwo ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩcio iraiywo igatwarwo na kũu maũndũ-inĩ. Ũmũthĩ ũyũ ona nĩ ũkũigua thĩna nginya ũkore tondũ nĩ gwathũkire ariũ na arĩ a Ithe witũ. Ko ũtaramenya kwĩ hĩndĩ ona ũngĩonire mũthuri o hau agĩũka wĩ Steven Ũgĩthakĩra mũbira haha ũrĩa wa maratathi ũrĩa mwathakaga, wona mũthuri o hau ũkanyita mũbira ũcio na ũkehitha, mũthuri ũcio ambe ahĩtũke. Ũmũthĩ ũyũ no agũthanĩrio naguo, ambe ahĩtũke. Na hĩndĩ ĩyo mũthuri angĩakũhũrire tondũ nĩ egũkora na mĩtugo mĩũru kana nĩ wagiria, nĩ warega kũrũgama akĩhĩtũka, oke akuge kwanyu, ũkuongererwo mbara ĩngĩ. Nĩ twĩharagĩrĩria, nĩ twĩharagĩrĩria mũno tũgĩthiĩ mawaganu-inĩ. Ngai nĩ atuohore na atũririkane. Ũguo noguo ũreharĩrĩria ũmũthĩ ũthurĩtwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũthurĩtwo nĩ Ngai. Ũguo nĩguo ũreharĩrĩria. Ũthurĩtwo nĩ Ngai na ũkamũrwo nĩ Ngai. Nĩgetha ũigue kiugo gĩake. Na nĩ ndona Paulo Ngigĩ ena e thĩinĩ wa London akiuga ĩ nĩguo Menja ũguo nĩguo twetanaga. Ũyũ nĩwe brother yake waheaga mĩbuto ya gũthiĩ na kũu Ndumberi. Bwana asifiwe sana. Nĩwe waheaga mĩbuto ĩyo mĩnene. Ũrathiĩ kumĩra ũgakoraga mũirĩtu arakũria kana nguo ici nĩ ciaku John? Johnny, hizi manguo ni zako? Eeh, ni zangu. Kwani ziko ziko na? Ta njĩra kana no wende we mũndũ ta ũcio kwanja Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na njĩra nyingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngwĩraga ndutaga ũira ũrĩa wĩho, ũira ũtangĩnjonora ona rũciũ. Na ndiendaga gwĩtua special. Ũcio Paul Ngigĩ arĩ o kũu bũrũri-inĩ ũcio wa London. We na mũrũ wa nyina twatũrĩte nao ũguo. Na nĩ wathiaga kũhũra kĩratũ rangi ũgakora nĩ kĩoirwo. Tũreretwo hamwe so ũguo rĩu nĩ wĩra mũingĩ. Ngai witũ no mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 31, o na ningĩ Nguo-inĩ ciaku-rĩ, nĩkuonekaga thakame ya andũ athĩni, arĩa matarĩ ũũru o na ũrĩkũ mekĩte, nayo thakame ĩo-rĩ, ndĩmĩonete na ũndũ wa kũmĩcarĩrĩria mũno handũ hahitharu, no rĩrĩ, nĩ kũiyũra ĩiyũrĩte kũndũ guothe nguo-inĩ ciaku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ atũririkane na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Nguo-inĩ citũ rĩ, rekei ciyũrwo nĩ wega wa Ngai. Mĩhumbĩre-inĩ itũ rĩ, rekei itige kuonekana maũndũ ma nduma. Rekei yonekane tu harĩ o maũndũ motheri. Nguo citũ nĩtige kuonekana kwĩna maũndũ mahithe kuo. Githĩ ndwamenya kũrĩ andũ mehotoraga mĩcibi njohero, na gũgatuĩkaga atĩrĩrĩ, ng'ania-rĩ, nĩ andũ arĩa meyohaga ithitũ njohero, makehumba nguo. Ũndũ ũcio ũkonekana thĩinĩ. O na kũrĩ maciĩkĩraga njegeke, ikahangĩrwo gũkũ. Nĩ gĩkuũ ũkuĩte na nguo ciaku. Na nĩngũrora maandĩko macio harĩa marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana. Bwana asifiwe sana. Kariuki Martin ũroiga nĩ wacokio kũraihu mũno. Nĩ tondũ nĩ maũndũ marĩa tũhĩtũkĩire, na macio nomo meragwo atĩrĩrĩ, ũrĩa-rĩ, nĩ mũriũ wa mũtheremara ũrĩa. Makaga na mbaũ kũrĩa na ithe. Mwanake ũrĩa? Nĩgetha ũhũthio, nĩgetha ũirwo, nĩgetha ũnyararwo nĩ itũra rĩaku. Bwana asifiwe sana. He mũthuri ũmwe wa gwitũ ũranjĩrire, niĩ gĩthiri ũrĩa ndoĩ rĩ, ti anga ndiamũĩ. Tondũ thikũ ici rĩ, na ihinda rĩrĩa kuma Ngai agwĩtire na ũkĩamũrwo rĩ, nyonaga gĩthiri ũngĩ. Ndĩronire ndiakũĩ. Bwana asifiwe sana. Tũkĩaria ũguo tũrikĩrĩte wega mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta reke ngũcokerie kamũrĩthi gaka ga 31 nĩgetha ũthikĩrĩrie wega na ũnyite. O na ningĩ nguo-inĩ ciaku-rĩ, nĩ kuonekaga thakame ya andũ athĩni arĩa matarĩ ũũru o na ũrĩkũ mekĩte. Nguo ĩyo wĩhumbaga ũgĩthiĩ kũũraga mũthĩni-rĩ, nguo ĩyo wĩhumbaga ũgĩthiĩ gũita thakame-rĩ, nĩ yonekaga. Na thakame ĩyo ũrathiĩ gũita ndĩrĩ ũndũ ĩkĩte. Nguo ĩrĩa, hũthĩre kiugo gĩkĩ, onawe wĩ mũtumia woragire, warutire nda nayo, nĩ yonekaga. Na nĩ ĩririkanagwo ekĩrĩte nguo ĩno akĩruta mwana ũyũ wake wa kahĩĩ. Ekĩrĩte nguo ĩno akĩruta mwana ũyũ wake wa kairĩtu. Bwana asifiwe sana. Nĩwona mũthuri ũyũ ĩ, ta rĩu ona gũkĩrĩ andũ maririkanaga nginya nguo iria ciekĩrĩtwo magĩũka kũingatwo mũgũnda-inĩ ũrĩa maingatirwo. Niĩ ma ndonire Mayan kuoka ma na thuti ĩrĩa yake njirũ, nyonaga thuti njirũ ngamaka. Ngĩona nĩ agũtha mami witũ rũhĩ na thuti ĩyo njirũ. Nguo icio itiriganagĩra. Have that in mind. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nguo icio wekĩrĩte ũgĩthiĩ kũgera ngero itiriganagĩra. Nguo icio wekĩrĩte ũgĩthiĩ gũita thakame ĩtarĩ ũndũ wĩkĩte itiriganagĩra. Na nĩ tũrĩaria ũhoro wa nguo na mĩhumbĩre ya nguo. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ. Ta reke tũcokere rĩngĩ. Kaĩ rĩrĩa twĩ kamũrainĩ ga 31 34 sorry. Kaĩ kamaitho mekire atĩa? 34 O na ningĩ nguo-inĩ ciaku-rĩ, nĩkuonekaga thakame ya andũ athĩni arĩa matarĩ ũũru o na ũrĩkũ mekĩte, nayo thakame ĩyo-rĩ, ndĩmĩonete na ũndũ wa kũmĩcarĩria mũno handũ hahitharu, no rĩrĩ, nĩ kũiyũra ĩiyũrĩte kũndũ guothe nguo-inĩ ciaku. Nĩ twanyitanĩra? We ndũĩ na ndũrataũkĩtwo. Nguo ici nĩ imenyekanĩte. Nguo ici nĩ imenyekanĩte ariũ na arĩ ithe witũ. Iria wehumbĩte rĩrĩa wathiaga kũgera ngero. Rĩrĩa iria wehumbĩte rĩrĩa wathiaga gũtunyana mũgũnda. Iria we wĩ mathainũrũ wekĩrĩte wĩhotorete cuka ũkĩingata mũka wa mũrũguo tondũ mũrũguo nĩ akua. Ũreciria nĩ ciana cigana iracabana gũkũ matũũra-inĩ? Na gukawe na cũwe mena mĩgũnda mĩingĩ mũno na mĩnene mũno. No tondũ ithe nĩ akua, ciana icio ciana icio nĩ iririkanaga nguo ĩrĩa wekĩrĩte ũkĩmaingata. Angĩkorwo Ngai ndariganagĩrwo nĩyo rĩ, ndiumaga meciria-inĩ ma mũndũ. Bwana asifiwe sana. Rekei twĩmenyerere ũhoro wa ũiti wa thakame. Rekei twĩmenyerere ũhoro-inĩ wa ũtunyani. Tiga gũtunyana mbeca ciene. Tiga gũtunyana indo ciene. Na nĩ ndũngĩthiĩ gũtunyana wĩ njaga. Ũthiaga wĩ mũtheru. Ona igoti-inĩ rĩu ũtwarĩte mami wanyu nĩ ũndũ wa mũgũnda. Ũguo ũrahiũria njuĩrĩ ũguo igoti-inĩ ũkamĩka ũguo. Atĩ no nginya ũgaĩrwo. Ũndũ ũcio ndũriganagĩra, njuĩrĩ ĩyo ndĩriganagĩra. Nĩ kũrĩ mũtumia mũkũrũ ũngĩtũngana nake wĩ mũirĩtu ona ũtarĩ ũndũ ũĩ, ũinie mũtwe ũguo akweherere tondũ araririkana mwarĩ ũrĩa amũgiaga. Nĩ kũrĩ mũthuri mũkũrũ ũngĩtũngana nake wĩ mwanake, ũihurie ciande ũguo na thuti njirũ kana ya mburuu, aririkane thuti ĩrĩa yamũtunyire kana ĩrĩa yamũtwarire igoti-inĩ, tondũ nĩ ĩhithĩtwo waganu, waganu mũhitharu. Tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, tũrĩ ũrutani-inĩ wa ibuku rĩa Jeremia igĩrĩ, na rĩu twĩ kamũraini ga 34. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũririkane na atũhotanĩre. Ũmenye mathaga marĩa mothe wanehumba ũgĩthiĩ gũita thakame ĩtarĩ ũndũ ĩkĩte. Nguo icio nacio no ciaragia. Gatani ũcio mũthemba mwega no waragia. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone rĩngĩ na rĩngĩ nguo nĩ ĩkoragwo ĩ evidence. Ũkorete mũndũ nĩ ũragĩirwo handũ ũgakora nguo hau, kĩrĩa gĩake hau, iratũ ciake hau. Bwana asifiwe sana. Nĩ cioyagwo ci evidence. Nguo icio itũraga irutĩte ũira wa ũrĩa thakame ĩyo yaitirwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ atũrathime ariũ na arĩ a ithe witũ. Na Ngai witũ atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Na ũthamaki wa Ngai nĩ ũrabatarania tũkorwo tũrĩ atheru. Angĩkorwo nginya nguo nĩ iratũrutĩra maũira-rĩ, nĩ tũrabatarania tũkorwo tũrĩ atheru. Maandĩko makoiga atĩrĩ, ta reke njokere rĩngĩ, O na ningĩ nguo-inĩ ciaku-rĩ, nĩkuonekaga thakame ya andũ arĩa athĩni. Ĩni, thakame ya andũ arĩa athĩni nĩyonekaga thĩinĩ wa nguo ciaku, arĩa ũtunyĩte indo ciao, athĩni arĩa ũhenetie. Maithori nĩmaroneka nguo-inĩ icio ciaku. Arĩa matarĩ ũũru o na ũrĩkũ mekĩte. Athĩni aya gũtirĩ ũũru mekĩte, no nĩ ũmagiire mũno. Bwana asifiwe sana. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria ithatũ, nĩ arĩtie ũhoro wa mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Joshua. Agendeire Jehova agathiĩ kũrũgama mbere ya Jehova. Akoneka ena tũkuo twĩ magigi tũrĩa ehumbĩte mũthenya ũcio. Kwaya gũkorwo gakuo kau konekire ke magigi thĩinĩ wa mũthĩnjĩri Ngai ũyũ, nĩ kwehumbĩte akĩingĩra nyũmba yene. Nĩ kwehumbĩte akĩhenia kanitha wa Ngai. Nĩ kwehumbĩte mũthĩnjĩri agĩtunyana indo kana agĩatũra kĩgongona. Nguo ĩyo wĩhumbaga ũgĩatũra kĩgongona kĩa Ngai nĩ yonekaga, nĩ yandĩkagwo, nĩ recorded. Bwana asifiwe sana. Na ndĩriganagĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ngoro ya mũthĩnjĩri Ngai ũyũ yarĩ theru, Meciria make marĩ matheru. No kwaya gũkorwo gakuo gakehumbĩte mũthenya ũcio, nĩ kwehumbĩte mũthenya ũrĩa atarũgamĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngwĩciria rĩu nĩ wataũkwo. Tondũ igũrũ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩarũgamire. Githĩ ũyũ ti Joshua? Githĩ gĩkĩ ti gĩcinga gĩgĩcomoretwo mwaki-inĩ? Araika magĩtũmwo ihenya ihenya moke maũre gakuo kau. Ĩni, tondũ nĩ ka waganu gathi gateo. Bwana asifiwe sana. Waya gũkorwo ũrũgamĩte mbere ya Jehova na gakuo karĩa warutĩte ihu nako. Waya gũthiĩ mbere ya Jehova, ũrũgame mbere ya Jehova mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, na gakuo karĩa waingatire your sister nako thĩinĩ wa mũciĩ-inĩ wanyu. Waya gũkorwo wĩhumbĩte gakuo, no thiĩ ũrũgame mbere ya Jehova, no ndũraririkana gakuo kau nĩko ũragerete ngero na koira. Wathiĩ kũrũgama, Caitani athiaga gũthitanga nguo ĩyo tondũ nĩ maandĩko. Joshua ndarĩ na ũru arĩ naguo, na andũ matirĩ mataũkwo nĩkĩ gĩatũmaga Joshua athitangĩrwo gakuo ke magigi. Tondũ kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ kĩhĩngĩcaga, na gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Mwathani arogocwo mũno. Wona araika magĩtũmwo moke mahumbe Joshua kanjũ, we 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 we, nĩ gakuo kau gakunĩkwo, tondũ we nĩ ahonokete, nĩ akũrĩtwo, nĩ atharĩtwo akoima gĩkuũ-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai arogũteithia mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Ngai ũyũ arotũtũria tondũ ti ngoro ya Joshua yarĩ na thĩna. Maandĩko moigaga nĩ gakuo ke magigi. Gakuo ke magigi no nginya ũtaũkwo nĩ nguo ĩ magigi. Bwana asifiwe sana. Nĩ nguo ĩrĩkũ wekĩrĩte ũgĩthiĩ gũthũkia wĩra wa Ngai? Nĩ nguo ĩrĩkũ wekĩrĩte? Nĩ nguo ya rangi wa mũthemba ũrĩkũ wekĩrĩte ũgĩthiĩ kũiya kĩrĩa waiyire? Mwathani arogocwo. Na ũgacoka ũgathiĩ mbere ya Jehova nayo kĩgongona-inĩ. Ũgathiĩ kũrũgama nayo mbere ya Jehova, nake Caitani agakũgendera mbere. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana andũ a Ngai twĩ hamwe, nĩ tũranyitanĩra. Agakũgendera mbere agakinya. Ũyũ nĩ tũĩ ngoro nĩ theru, nĩ tũĩ meciria nĩ matheru, no nguo ĩno nĩyo ĩkĩrĩte. Rĩrĩa tũraga kanitha wa Ngai ndũngĩiguo, no ũkorirwo wĩ mũkũre na ũtharwo igũrũ rĩ confirm ũhoro wa ngoro yaku na meciria maku, na moige ũyũ nĩ Joshua, nĩ gĩcinga gĩcomoretwo mwaki-inĩ. Mwaki-inĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ acomoretwo mawaganu-inĩ, nĩ acomoretwo gĩkuũ-inĩ, nĩ acomoretwo mathĩna-inĩ mahiũ ta mwaki. Nĩ acomoretwo kũu, nĩ ahonoketio nĩ thakame ya Gatũrũme. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta rora tũkuo tũrĩa wanekĩra wĩ mũthuri ũgĩthiĩ ndĩti. Zinajulikana, inajulikananga. Ona gũkĩrĩ nguo wĩkĩraga ũkoiga nguo ĩyo ĩ mikosi mũno. Ũgekĩra nguo ĩno ĩ mikosi. Nguo ndĩrĩ mikosi nĩwe wĩna thĩna. No tondũ nĩ ya waganu na nĩyo wĩhumbaga ũgĩthiĩ mawaganu, githĩ tũtiathoma haha? Nĩyo wĩhumbaga ũgĩthiĩ kũmbana. Ũcoke ũingĩre nayo kanitha ũrĩiguaga ũtarĩ na presence ya Ngai. Ũkoiga na kanitha ũcio kũmĩte na nĩwe mũmũ, we nĩwe mũmĩre nĩ maũndũ. Ĩ nũ ũyũ ũroka kũmia kanitha wa Ngai na nguo cia waganu? Haleluya. Na ndakwĩrire ũkageragia gũtwarana na niĩ, nĩkĩo ngwĩrire o mbere, wĩhumbĩte wega ũrĩ o hau nĩ wonekaga, na wĩhumbĩte ũru ũrĩ o hau nĩ wonekaga. Nĩ tondũ nĩ ngũmenyaga ũhoro ũrĩa tũraingĩra thĩinĩ waguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amũmenyerere. Na thayũ wa Ngai ũrogĩa ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, na tũririkane twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tũkuo tũrĩa wanehumba ũgĩka ũru, he, ĩra Ngai nĩ wohĩga. Ĩra Ngai nĩ wohĩga. Gakuo karĩa wĩkagĩra ũgĩthiĩra andũ arĩa mũrutaga wĩra nao, No ũthi kũrũgama ya Jehova, mbere ya Jehova gagũcuke, gakwahia, ĩno nguo akĩrĩ yo, we mũnene, ĩno nguo nĩyo ũhũrithanagia andũ nayo kũrĩa. Haiya. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo wonaga thĩ nĩ ĩheaga andũ ayo uniform kũndũ kũrĩa kwĩ mawĩra sensitive ta thibitarĩ. Nĩ ndĩkũhe gĩtũmi kĩa uniform Na makanitha marĩa metĩkĩtie ũhoro wa indo ciĩtagwo habit, nguo ici ciĩhumbagwo nĩ atungatĩri. Ndĩkwĩra ciĩtagwo habit nĩkĩ. Nyingĩ ciacio nĩ iria ciĩhumbagwo nĩ nun, tũmetaga sisters. Ngai witũ no mwĩhokeku. Aingĩ moragia ũhoro umaga nakũ. Ngai witũ arotũteithia. Ta reke twambe tũthikĩrĩrie rwĩmbo rwa kĩgongona ngunde tũmaĩ tondũ ndĩraigua haha nĩ ng'arire. Ĩĩ. Tũthiĩ na mbere na hau hangĩ. Thikĩrĩriai na matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩ mahinya ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yoinagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babiloni magĩtũũra kuo mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Amen, amen. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ. Kĩgongona kĩa Jesu witũ nĩ gĩtuohorete. Igongona rĩrĩa arutire mũtharaba igũrũ nĩ rĩtũthambĩtie na rĩgatũtheria. Mwathani arogocwo mũno. Ngwĩciria nĩ wataũkwo nĩ ũhoro wa nguo icio na gakuo kau ke magigi. Na nĩ ndona andũ haha thimũ-inĩ nĩ mamaka. He wanjĩra he nguo ĩrĩa ekĩraga agĩthiĩ mbara kwĩ mũka wa mũriũ. Atĩ nginya mũka wa mũriũ nĩ amenyaga ũngĩona mamwĩkĩrĩte nguo ĩno oka mbara. Okay, Ngai witũ no mwĩhokeku. Haleluya. Nĩkĩo wonaga athĩnjĩri makĩhumba nguo cia kĩgongona, mahithe nguo ici mekĩrĩte. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 35. No rĩrĩ, wee nĩ kuuga uugaga atĩrĩ, 'Niĩ ndirĩ na kamũhũa, ti-itherũ marakara make nĩ magarũre makanjeherera. Bwana asifiwe sana. Atĩrĩrĩ, nĩ gũtua ngũgũtuĩra cira nĩ ũndũ wa ũguo uugaga atĩ ndiĩhĩtie. Nĩ cira tũgũtuĩrwo tũngiuga tũtiĩhĩtie, na tũngiuga tũtirĩ na mehia. Ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Tũtirĩ na kamũhũa twĩ nako tũngĩhota gũikia mũndũ ũyũ na ũrĩa ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai na tũtingĩhota kũgarũra marakara ma Jehova tiga o tũikarire ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ. Hĩndĩ ĩyo marakara make no magarũrũke, marĩa makoragwo makanĩte ta mwaki. Mm. Nĩndona Spora Nguru akiuga mamu wao he nguo ekĩraga mũkahũrwo. Ona kĩrathi nĩwonaga ciana ikiuga mwarimũ ũyũ ũngĩona ekĩrĩte cati ĩno ũmũthĩ tũkũhũrwo nĩ kwaga kũrĩkia homework. Ndũrĩ wataũkwo na ndũramenya nguo ciĩ hinya wacio. No na githĩ ndwakĩmenya ũmũthĩ? Ndũkiuge ameni angĩkorwo nĩ wamenya ũmũthĩ na nĩ wataũkwo. Bwana asifiwe sana. Marakara ma Ngai nĩ megũtweherera wona twaikara wega na twarũgama kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ĩĩ he nguo O nawe wĩkagĩra ũgatinda na mundi njũru. Ta menya nĩ atĩa wekĩte nayo. O na he nguo wĩkagĩra ũgakoraga nĩ ya ũcogothi. Ũcogothirwo! Ndũgĩtigane nayo. Ai. Angĩkorwo ĩragũtua kĩrĩa ĩragũtua-rĩ, nĩgetha yonekere haraihu ĩ njega kana ĩ njũru-rĩ, jihadhari sana. Bwana asifiwe sana. No riri wa Ngai na hinya wa Ngai nĩ ũtũiganĩte, ũguo ndũkagĩe na guoya. Nĩ ũrutani na nĩ maũndũ marĩa marĩ ho no nginya tũmarie, nĩgetha rĩrĩ andũ magataũkwo. Tondũ andũ a Ngai githĩ gũtituĩkaga makĩũraga nĩ kwaga ũmenyo? Rekei tũgĩe na ũmenyo ũyũ wa kiugo kĩa Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩ, njokere kamũraini ga 35, no rĩrĩ, wee nĩ kuuga ugaga atĩrĩ, 'Niĩ ndirĩ na kamũhwa. Ti-itherũ marakara make nĩ magarũre makanjeherera. Mwathani arogocwo mũno. Atĩrĩrĩ, nĩ gũtua ngũgũtuĩra cira nĩ ũndũ wa ũguo uugaga atĩ ndiĩhĩtie. Ũngiuga ndwĩhĩtie, atĩ wĩ mũtheru wee na wĩ mũthingu, ũgũtuĩrwo cira nĩ Ngai. O na ti ithuĩ tũgũtua. Na ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Na nĩ Kabiru nĩ oiga nĩ ndataũkwo nguo no irĩ hinya waguo. Nĩ irĩ hinya wacio. Ngai witũ atũrathime mũno. Ona ndũrĩ wekora atĩrĩrĩ, he mũndũ mũtũnganaga nake wa kwanyu gĩcagi ũrĩ ona nguo ĩmwe, hakuhĩ oragie atĩrĩ, ĩ kaĩ ũyũ atarĩ nguo ĩngĩ? Ndĩ mũtino wa gũtũngana na ng'ania njĩkĩrĩte nguo ĩno. Maũndũ macio marokĩra kũ na maũndũ ma kĩroho? Haiya. Nĩkĩo ndakũhutĩria ũhoro wa Joshua. Nĩkĩo ndakũhutĩria ũhoro wa Joshua mũthĩnjĩri Ngai mũnene. Agĩthiĩ kũrũgama mbere ya Jehova na gakuo kau ke magigi. Caitani akĩũmbũrũka akĩmenya ĩrĩa nguo nĩ itũ, nĩyo aganaga enayo, nĩyo ahũraga ũmaraya enayo, nĩyo aiyaga enayo. Caitani akĩmenya tũthiĩ tũkarũgamĩrĩre nguo citũ. Bwana asifiwe sana. Ita rĩa ũũru rĩkĩng'ethanĩra na Joshua. Igũrũ narĩo rĩkĩrũgama rĩkiuga, Githĩ ũyũ ti Joshua ĩ, mũthĩnjĩri Ngai mũnene ĩ? Gĩcinga gĩcomoretwo gĩkoima mwaki-inĩ, Ngai akĩharũrũkia araika, magĩũka makĩmwaũra gakuo kau ke magigi. Caitani atige gũkona. Nĩ ndona andũ mathekete mũno nĩ nguo haha thimũ-inĩ. No Ngai witũ akĩrĩ o mũtugi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũkinyie reboinĩ ya kwamũra nguo cia kĩgongona. Na nĩ ndamwĩrĩte ũhoro ũcio nĩ tũkaria na ngĩmwĩra na tũkĩaria mũtikaũmenya. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ nĩ wega kwaragia ũndũ ihinda rĩaguo rĩakinya na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩakinya. No ndũkanaboci ũndũ atĩ nĩgetha woneke wĩ mũrutani, tigana naguo. Reke ũndũ wĩrehe kahora tondũ hĩndĩ ĩyo andũ na nĩmanyitaga na magataũkwo. Hĩndĩ ĩyo andũ nĩmanyitaga na magataũkwo wega mũno kahora, na ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ wa kũgocerwo Ngai mũno. Ngai witũ nĩatũteithie. Na Ngai agũteithie na akũhe nguo cia mahoya, nguo ya kĩgongona. Na ngĩmwĩra wona ndamũthomithia ũhoro wa nguo cia mĩhumbĩre ya mahoya cia ũthĩnjĩri, nĩ ngũmũninithia ihinda rĩtanakinya. Tondũ nĩ ndaiguithĩkire thĩinĩ wakwa this is not the right time. Ngai akĩngereria njĩra ĩyo angereirie. Ona nĩho ndĩ haha. Haha, o hĩndĩ ĩyo ndamwĩraga ũguo, nĩho Ngai aharũrũkirie rwĩmbo rũu rwa kĩgongona. Rĩu nĩ megũtaũkwo. Mũndũ wa kũnyita nĩ ekũnyita. Na ngĩkira, ngĩmenya nĩ ndaheo ũguũrio mwerũ. Tondũ Ngai ũyũ ndatũhithaga ndundu. Bwana asifiwe sana. Ngai ndatũhithaga ndundu. Ũguo menyerera mũno nguo iria wambataga kĩrĩma nacio. Ta rĩu wonaga andũ aingĩ, hũthĩre kiugo gĩkĩ, moka mahoya na maroka kĩrĩma na mbaika na skin tight. Tondũ matirĩ na nguo cia mahoya. Mohete kiribĩnji ĩgakinya haha. Na mathiĩ atĩ mbere ya Ngai. Ithuĩ tũhoyaga thikũ ikũmi. Tũtegũtigithĩria. Nĩ tũkuo twĩ magigi. Na wahota kwaga gũteterwo nĩ igũrũ we ũninwo. Mwathani arogocwo. Ũninwo nĩ igũrũ handũ harĩ gũtetere. Joshua nĩ gũteterwo ateteirwo. Nyonaga tarĩ kũriganĩrwo ariganĩirwo nĩ nguo ĩyo. Nguo ĩno rĩ, Kwĩ hĩndĩ ndathire ngĩtherũrũkania mĩako ya mĩhianano. Nĩngũkwĩra ũhoro wa Joshua ũngĩ ũtoĩ. Joshua kũrĩ o kũndũ athire agĩtiga irumi. Kwaya gũkorwo gakuo kau nĩ kwekĩrĩte na ndabatiĩ kũrumana ta mũndũ wa Ngai. Haiya, ĩni. Acoke athiĩ arũgame mbere ya Ngai kũruta igongona na ira ararĩ harĩa kũrumana. Kũrĩa itũũra rĩa Ai na itũũra rĩa Jeriko. Agacoka agateng'era mbere ya Ngai na gacati gake, na nĩ ararumanire ira. Na aroiga gũtikagĩe mũndũ ũgaka rũthingo rũrũ. Caitani akamenya ũrĩa rĩ, ũrĩa nĩ mũndũ wa Ngai, na aratigire atũruma, kũrĩa aratigire aruma na kĩrumi kĩũru, na nĩ athiĩ kũrũgama mbere ya Jehova, nĩ tũkũmũgendera. Haleluya. Ngai witũ nĩ atũteithie na gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya, tondũ matikahotwo mbara-inĩ. Ũguo ndũkanoige ndwĩhĩtie, ndũkanoige ndwĩhĩtie, tondũ kuga ndwĩhĩtie. Nĩ ũgwati mũnene mũno tondũ andũ aingĩ metuaga thingu na andũ aingĩ magetua hũrĩ njũ. Tũrĩ ehia maitho-inĩ ma Ngai na tũtirĩ agĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai. Ona Jesu oigire we ti mwega tiga o ũmwe Ngai. Mwathani arogocwo. Kamũraini ga 36 na nĩyo tũtegũkorwo twarĩkia. Na ndirendaga kũnyitithania ũrutani wa chapter 3 na chapter 2. Reke tũthome ũiganĩre ũguo. Ũrariũngaga atĩa ũkĩgarũra mĩthiĩre yaku? Nĩũgaconorithio nĩ Misiri o ta ũrĩa waconorithirio nĩ Ashuri. Ningĩ nĩ kũhũndũka ũkaahũndũka uumĩte kuo wĩnyiitĩte mũtwe na moko maku, nĩ ũndũ Jehova nĩaregete acio wĩhokete, na ndũkona kĩguni harĩo. Hau tũtikũrĩkia, rekei tũkaharĩkia rũciũ, tondũ harĩ ũndũ ngwendaga gũkũruta wĩ thĩinĩ wa kamũraini ka mũico, na ndikwenda kũrũga, na mathaa nĩ mathira. Bwana asifiwe sana. Tũtigĩre ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru. Ngai witũ amũhe hinya na amũhe thayũ na amũhe gĩkeno na amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Na twamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge, Amen, amen, amen. Githĩ ndwakĩririkana kũrĩ o rũgendo tũnyitĩte? Tũtigĩtwarithie wega? Na tũtikoige tũtiĩhĩtie, tondũ nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia nĩ Maandĩko. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Tũheo rwĩmbo rwa kuuma na mũgĩo na nĩ thayũ na mũgĩe na hinya wa Ngai. God bless you. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uga nama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Niĩ ndaciria ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga Nditaga maithori.